Ugwati wa homa ya corona kuhura hundi gitaro kia Afrika thutha wa mabũrũri 11 ma gitaro giki kurekondi gukorwo na arwaru 100 gutioetwo no huthu. Riu mabũrũri maria matari maragia na riboti ya mũrwaru ona umwe magitha ya kung'ethanira naguo kuma haraihu kuhitukira kampeini ya guthingata aikari kugacirithia ikiro cia utheru. Ni maundu manini muno mari andu mangika. Wa mbere ni utheru. Ako ni thoko-ini citu thirikari ciothe cia Kaunti imenyerere ati gutiri thoko itari na maai. Mundu wothe akiingira thoko agethamba na thabuni. Mundu wothe akihutia kindu kuu thoko-ini akorwo ni mundu mutheru. Thirikari cia matuura ikihokwo kunyita itemi nene gutambia kampeini ino guku bururi-ini, o riri nayo thirikari igacirithĩtie njira cia kung'ethanira na riboti ingioneka ya mũrwaru bururi-ini. Ono ngithie thoko-ini iri kurio na konta gwitu Nyeri kuri na maai na kuri na maundu macio no andu matihuthagira na kuria gutari ri ni turera county government mekire maai kundu kuu. Andu enyewe onao meharirie mutigeterere ati o thirikari andu ni makoragwo na mibango ya uria mangiteithia nyewe. Mucemanio-ini na anyiti itemi ruhonge-ini rwa ugendi, Minista Najib Balala augite ciringi mirioni 500 ni cigitwo keheri-ini cia kwarahura ruhonge ruru ruria rutungitio hathara ya mabilioni ma mbeca thutha wa thabari cia ndege mabũrũri-ini matiganite gukanjwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.